kira ngĩthigwo atirĩrĩ nĩkĩ gũkũ broti gũkirĩte ũguo mwana nĩ ngora ciana cigĩthaka ndirĩ ciana ndirona andũ mũhiũ ũrĩa ndamenyerire gĩũka ngĩkora mũtumia ũcio wakwa nĩ athire kwa ngĩhingũra ngĩingĩra rĩ ndaingĩra ndabanga kĩa ndaiguire inegene broti kameingia tumekasikia kameingia tujui nyumba exactly ni gani tupia nyumba zote aidha tihingure murango njuthie tonire rende ya thigarita tiko mina kĩndũ ndeti njoke hũrithi murango njikie metha nginye arĩa ndaigaire mathandũkũ ma nguo nginye hũre mabati ngĩthiĩ kũrũga rĩ ngĩnyitwo kũgũrũ nĩ senior ũrĩa watongoretie operation tondũ nĩ maingĩrire rĩu nginya nĩ mahũrire nyũmba maingĩra kumbe rĩu njigĩirwo nginya sniper rĩu igũrũ wa yani muone kaka mtu kanamsumbuanga hadi huku town kale kanapoteanga unakarushia risasi kanapotea mukashiki kanasumbua hadi wale wengine huko town na kudunga watu na visu rekera hivi ni reform mudo crime ine yani kule jela ni kule gĩkuũ ndaisi mamenye thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ they favor no youth Ngatho cia mwanya mwiroreri wa gĩtugĩ kĩa mwĩhoko ngunyĩtio ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ twina mugeni uria urikite gukorwo agitucerera na ni tugukorwo tukiaraniria nake niguo tukorwo tukimenya maingĩ megie muturire wake na ngihutiriria aranjira he is a reformist na ni tuguka kumenya okire gukorwo agicenjia kana akimake decision ya gukorwo ati ndararuta wira uria arutaga gukorwo akiya andu na riu nietikirikite guku thini wa itura riri riao na koguo ni agutuhe the challenges na uria ekorire thini wa undu ucio na uria ni hau hakinyire agiuka akiona ni agucenjia muturire wake athie na mithire iria ikiagirire ndimunyitie ugeni atwire maritu make na agitwire kuria aumite karibu sana thank you muno maritu ajitagwo Peter Kimani wa Koinange imete itura ria Kiandutu de Kiambu County Thika West Sub County mutirie wathomeire ku wakinyire ku amathomo ndathomeire thukuru ya Kianjo Primary ngĩthiĩ Broad High School ngĩrĩkia form 4 mwaka wa 2015 ngĩikara Raia gicoka akinya mwaka wa 2017 yambio maramari atiriri huko maramara niki ona rĩu nĩ peer pressure na situation ya kijiji kĩrĩa umĩte okorwo no nginya ũgerie gũkorwo na side hustle ĩtomĩta side hustle gwahia andũ na hau snatch tũthimo ũguo ikinya handũ tukĩjiform gĩkosi andũ magĩtũhe rĩtwa to tithuĩ tweheire tondũ ame yuthi yanyitana nĩ hakorwo na gaslogan karĩa mũkoragwo nako magĩtwĩta Shuno Neini ate Shuno Neini Shuno murashonwo Neini nĩ thĩna ndĩrashonwo Neini nĩ thĩna nĩ ũrĩa no tu tũgĩethire no nginya mũndũ agĩshonwo Neini ethe kĩndũ gĩa kũrĩa kuno nĩ ũrona rĩu mawĩra icio ti mũndũ ũkũhe wĩra tondũ umeumĩra rĩ umeumĩra Kiandutu nja wa Kiandutu wathiĩ taũni rĩu umĩte Kiandutu itonga ici citiheaga andũ a Kiandutu wĩra mauga mtu wa Kiandutu hapana cio nĩ mũici rĩu ũkona rĩu makĩhotete rĩ nĩ rĩu ũgĩkanyũkania na one kĩrĩa kĩ mũhuko one gĩa kũrĩa atiriri riu mweyita gucinwo Neini muri igana icio twĩ maboys we arĩa mara tũkĩjiform tukaiga rĩu amwe kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũkĩjiform tukaiga ndũhe tondũ rĩu atĩ harĩ maregire na indo tũjiform ituoneka nĩ tũkuona indo na rĩu gĩkundi gĩkĩ mwa form mwacemanio gũkũ Kiandutu kana rĩu ũkoraini naku tũkũrĩte hamwe tugakora hamwe ameru pia mwanyitana PS mukona he no twethe indo tũngĩnyita tũrĩ ingĩ
Ũgakora rĩu tondũ nĩ ndĩregagatia mũno tondũ ndakĩhotete gũthiĩ apa kũrĩa ngagĩtrain ngundi na karate rĩu ũroneka rĩu we nĩwe kiongozi ũrĩa andũ makiugaga nĩ ndĩramatongoria no nĩ mũkwenji form weterere na king leader ni in the situation rĩ etiga rĩu thirikari yahanyũkanie naniĩ yahanyũkia madutĩra order ya shoot to kill tutakinyĩte hau nyambe ngũcokie thutha Kĩmani mwaform gĩkundi gĩkĩ mũrathi kũiyaku within the kana kuma umĩra ma estate-inĩ maya Kĩganjo Kũigua Thika town thaa iria kwĩna tu occasion Thika town no nginya tũngĩethire ona okorwo no kanyamũ kanini ga kwĩnyitĩrĩra thikũ ithatũ nĩ ũrauga nĩ mũrathiathia nĩ andũ mũra-attack kana nĩ mĩciĩ ya andũ mũrathi kũiya both mũciĩ na andũ harĩa ũrona nĩ harauma kĩndũ ũngĩnyita rĩ rĩu kũu nĩguo twageragia nĩ kũ mũrĩ mwathi mũkaiya mũkauma na indo njega ndingĩhota kũ-explain rĩu memory icio nĩ cia kũnene mũno rĩu ndũngĩhota kũririkana tondũ nĩ kũingĩ rĩu mũndũ athiĩ ũkahutia ũkona kũringana na yani kĩrathi gĩaku rĩ no nyitĩte ngiri 50 nĩ ũraiga nĩ njega no hena mũndũ angĩnyita nginya mirioni igetibia kũigua ciaku gĩkundi kĩanyu iria nyingĩ mwananyita nĩ ta cigana no yarĩ syndicate rĩu kĩrĩa mwanyita rĩ mũkawa nĩ mona ta 50k 100k ũguo nĩ kũgayana 150k kana kĩrĩa mwanyita rĩ mwakombaini mũkendia hamwe mũkagayana wakanini mũndũ akagĩa gĩa kũrĩa na ciana citigatunĩhie njuĩrĩ na atĩrĩrĩ nĩ njiguaga kaingĩ aici kwĩ kũrĩa andũ makoragwo marongoreirie yanyu specifically mwaiyaga kĩ mũno ithuĩ twahotweka nĩ petty crimes petty crimes atĩ nĩ crime ĩna kũrĩa ĩrĩa atĩ mũndũ angĩũmena na andũ makĩiyaga ũkaigua mũndũ nĩ agũra mũgũnda nĩaka mũciĩ na rĩu tuge nĩ petty crime tondũ mũndũ ethaga o gĩa kũrĩa ithuĩ ndĩiguaga mũndũ wa gatagatĩ etia rĩu twethaga o gĩa kũrĩa na gĩa gũcukuma mũtũrĩre hĩndĩ ĩyo waingĩra ũhoro ũyũ wa crime aciari nao mekuga atĩa na nĩ makũmenya baba itũ rĩrĩa menyete tondũ arĩ muoyo rĩ ndĩramenyire ndĩraingĩra crime rĩ ekire atĩrĩrĩ na nĩ ndĩ mabrother arĩa akũrũ kĩmahũrĩra thimũ akĩmoria tondũ ndĩrona mũndũ nĩ egũtũtiga ũkaithũhũrwo mbica nake tũrĩ othe nĩguo ndĩmuona aga gũcenjia ngageria kũhithahitha ndeka atĩ ndatiga crime rĩu kanyũmba gaka nĩko ndaikaraga hingo ĩyo karĩ na ndirica nene rĩu ndokaga ngaingĩra ngahinga ngarũgĩra na thutha tondũ ona crime tiatĩ ndambia ndĩkĩtie high school ona ndĩrĩ high school no ndageragia tondũ ona kũhikania rĩ girlfriend wakwa wa mbere twambirie gũikarania nake rĩ twambirie gũikarania nake ndĩ form 2 atĩrĩrĩ wĩna mĩaka igana tondũ ĩyo nĩ underage ndiarĩ underage form 2 ndarĩ na 19 years ndarĩ 19 years rĩu nĩ ũranjĩra nĩ warũgagĩra gatirica kaumĩra gatirica harĩ na gacĩra nahau thutha ngathiĩ ngarĩkia maũndũ makwa mũciari arĩa assume ndĩrĩ o toro ngathiĩ ngarĩkia maũndũ makwa ngoka ngacokera hau na nĩngũthiĩ shughuli ciakwa na kĩroko njũke ndĩoge na thiĩ thukuru na matimenye rĩu no rĩu ndĩna mbia rĩu ona mũciĩ nĩ ararigwo atĩ mũirĩtu ndangĩenda mũndũrũme atarĩ na kanyamũ nĩtu nĩkĩ aromire gũikara na njamuoĩ ũrĩa nake ahikĩtie nĩ msiri ũcio wahingwo arĩ msiri ndangĩaugire tũgĩthiĩ ũguo ngĩrĩkia high school rĩrĩa crime-inĩ my father arĩ na best yake ngĩetherwo wĩra Nairobi nduka-inĩ ya thimũ ngĩruta
ngĩona pressure no ĩrangia ngĩruta ai ngĩona aca gũkũ ndĩratinda Monday to Saturday ndirona mabeshte makwa matumenyete gũtinda namo ngĩthiĩ mĩeri ĩna ndarĩhagwo 25k apart from commission ngĩtiga wĩra ngĩcoka kijiji ndatuta mũthee ũrĩa rĩu wani supportagi 2016 December toniĩ ndoka ndamuonithia niĩ rĩ ethambia ndenda gũthiĩ tondũ ndahĩtũkĩte form 4 wega ethambia wĩkie thirikari kĩndũ amenya no nginya ihaki ki thirikari kĩndũ nyingĩ disciplinary force hata kaa ni jeshi ama AP nitafutie kakitu apeane za chai kinyonithia terera nginya 2017 kwa defanga aka 2016 agĩpasi December nĩho rĩu mũtũrĩre wakwa wambirie kũringa ihiga hau nĩho rĩu ndacokire ngĩambania na njera after 3 weeks mũthee twathika mũthee wakwa tondũ ndarĩ most wanted bado na mũthee arĩ ũmwe rĩu ndathakaga na rada afuaka rĩu tondũ mũndũ rĩu kwa mũndũ rĩu ona gũkũ gwitũ maũndũ makoragwo me funny wĩ bad boy nĩguo ũkorwo na mini girlfriend rĩu ndarĩ na marima nyũmba gũkũ ndĩna nyũmba Kĩganjo ndĩna kanyũmba Thena rĩu ndahotaga gũcirculate ngamenya gũkũ ndona nĩ gwathũka mũno gũthiĩ Kĩganjo tikaikare ndĩna girlfriend onokorwo nĩakĩndigĩte na tũmĩaka onokorwo no twĩrĩ ngathiĩ ngaturia kũu kauma kũu ndona nginya arata nĩmarangeci kũrĩa ndĩ ngathiĩ gũkũ kũngĩ ngacirculate ngacokio kũ gũkũ rĩu tũgĩthika mũthee wakwa ndandamagwo bado no thirikari nginya mocarĩ ngĩcepa gĩkinya nginya gwitũ gĩcagi mathiko-inĩ ma mũthee ndirenda kuma harĩa rĩu mayuthi marĩ tondũ ndathiĩ ngoria mayuthi no mwĩtĩkĩre thigari iria tondũ ciabuatĩte nginya mathiko-inĩ ma baba witũ no mwĩtĩkĩre thigari cingue mwĩ haha aca thingĩtĩkĩra kwĩyũmia ngĩetera thaa iria mauga rĩu mwĩrĩ wa mũthee wakwa ikũrũkio irima-inĩ hau nĩho ndaumire gatagatĩ wa mayuthi arata akwa ngĩthiĩ ngĩnyita ithandũkũ tũikũrũkie mwĩrĩ-inĩ tũikie tĩri o harakati-inĩ ũcio ndaumire gĩkĩrĩa ũguo nĩwona makĩnjimbi mathakaga ma Russia nĩkĩ kwĩhithania ngĩpenya ngiumĩra ndathika mũthee wakwa ngakĩhũra marima ta wiki 3 ngĩcoka gũkũ nĩ gũthũkia ndĩna stress iria cia rĩrĩ hena kĩndũ ndaruzi ngoro-inĩ yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndinarĩra nona rĩu ile machozi bado sumbua mtu sasa inanisumbua inanipea pressure ngona andũ othe tarĩ kĩrĩa ngĩona andũ othe tarĩ thũ ciakwa ndatemanga andũ gũkũ ngĩmatunyaga hĩndĩ ĩno ũrauga baba wanyu nĩahurũka nĩ ũrauga nĩ ũrethwo nĩ borithi mũno biũ tondũ nĩkĩ wekĩte rĩu ndarĩ rĩu wanted biũ nĩitagĩikaraga rĩrĩ nona he wiki ĩmwe ndiaga scandal ta 10 tondũ nĩ ndioĩ atĩrĩrĩ ndarĩre na twĩna kĩndũ kĩega ndĩrona atĩ no kiume mbia onokorwo kũingĩra irima rĩrĩkũ no tũkũingĩrania nawe nginya ndigĩre nĩ ndoya na hĩndĩ no gũkũ mwena wa Thika kana rĩu ũmenyekete nginya kũndũ rĩu nĩũme ndathiaga nĩnyumire gũkũ nĩthiĩ ndanyitaga na yuthi ya Makongeni ya Kĩganjo ya Thena mĩici nĩkĩmenyanaga nĩ ta thirikari mĩici hana thirikari wĩteithie nĩmũramenyana ũkũmenya atĩ rĩu agĩthiĩ mũkanyitana rĩu rĩu nĩmũrauma umĩra ũguo mũgacemania rũmba taũni Mahuru no nginya snatch mwamenyana ũguo ũyũ ũgakora mũici wa kĩandũ nĩoine na mũici wa Makongo nĩmauma mwathi mwanyita ũcio wa Makongo nĩoine na wa Kĩganjo nĩ kũgucanĩria bomu ĩkwetu kuko na form
unachora jisu kama mchape hiyo form na wakati ukagusiwa na kwetu kwa na form kuko suti si kama tuchape hiyo form ya huko na cheki itu coordinator gyo ro akora ni tukweta syndicate muhando muginya mugathe ni mwakinya yuthi anyitana yuthi taigana rimwe ri ona mucemanitie Thika town ri kwina rwimbo ri na ni muramenya naye muzigwata waterorize Thika town tone gataoni kanini ni wakorwo gitwira babanyu ni ahurukire niki kia muhanikira theri ni kaikitie miaka alafu ni ari na kire ona akakorwo na pressure na asthma akuira na 70 tone ni kihingata akuira na 78 years 78 years pole sana mwamuthika ni warakara muno ni ruo ruria rwa muciari gukorwo agikweherera gikonde na riri nona ukona hena una ile kuna ka void kuna void kwa hati yako bado kuna kitu imeondoka unaona ni mtu una vile uko mna ano ora twa bonga na twa bonga hata mabeste twa dunia korago eshem bonga hata mabeste uko ntura bonga kama hedhirisia kwa kido ginya tutangeshia na mukuru agona mukuru ndari mundu wa kurio githie tu maundu ndarashia na mamu na kanyoni thiru ni ajiraga tu maundu akajena kaundu ndego mamu wanyu akigwata atiramukenia tageria kurekebisha andu hariku nitwa bongo ti ati andugirire mbere ya andu kunivutaga kabonga uguo tu muthere wehera Iya gikono nita nona catalyst ni kitu ile ina ongezanga rate of reaction sasa gikugia ke koroni gya katiriri nikiongera rate of reaction ya maundu makwa kigaru ndio akamuhathara ciguo ndirehithaga ndiramire ginya ndirahora ithabu ni kuri thirikari ndakamuhatha ciguo ndirahitha ucio niki ndirauna ritho thigitha andu ndatunya andu twagera ngero tumaundu ginya handu riu ginya senior wari haha ri twaringo ino station yari post iri iyo nithio ni akuhurwo transfer kwende kunyita kamundu kau riu we anyita ria mbere ri wanyitirwo ku ndanyitirwo undu mekundengeretie makijikagiria rithathi kapachi ngaingira ngamahurithia cocoro tondu muku director ma director na thimu tondu ndatiga ndatunyana na ndeka tu maundu na hau complainant wakwa twaro thibitari onu ndamenyeka tondu niki wamwika ndamutunya ina harakati iri aringa murata uria tuma nake amuringana ndakorwo riu thaici ndanyuaga ndawa cia kulevya ndeka maundu ngitongoreio ni ndawa cia kumeria ngiona jamaa akiringa murata uria tuma nake hata ngiona ni agatiari na hinya kamundu kau twari nako kari weak ani ni riu haria ni mubiri twaria no mwagicoka thutha jamaa yari boxer agicoka gakinya mahigo manjitaga mundu na ni akirigwo ni jamaa ri thijoke ihenya ina ni jamaa ya gunjira ngundi kubena ni meru ni nguete sharp object kahiu ndaruta ndamutheca na muti na mugongo yani ni ndawa riu ndiramenya uria ndirega kumbe ndamwika uru kumbe jamaa ucio ri sister yake ari thutha wa mi primary sister yake ari girlfriend yakwa riu ndatengerio ndanyitwo ri ngiona riu sister yake okite borithi akimwambia fulani kwani umekuja kunicheki umekuja kucheki na nua vile umefanya brother yangu mgani aya huyu ni nani wenyu ithere uti riu aciari mona riu aciari riu maraniria
ndanyitwo na kahiũ kena thakame nĩ ndĩna thakame mwenyewe i complainant aciari maranĩria jamaa njohera hau borithi anjohera rĩ tondũ thibitarĩ mbirũ ya ngaramika nĩ mama witũ na mami witũ. Mama witũ ũngĩ arutaga wĩra gĩthĩnjĩro ngaramika mbirũ rĩ thigari ici citikũndekia ndĩcigiyĩte mũno na complainant aninĩte maũndũ me matikũnjagĩra robbery mangĩndwara nayo ithe tigũtwarwo taũni. Mama witũ magoka makĩaria na OCS wa taũni ũrĩa warĩ ho. Mami witũ akĩrwo atĩrĩrĩ ndarĩ na tũgombe baba witũ atigĩte tũgombe tũtatũ twa grade na mbũri ciarĩo nĩ thirikari nĩ tondũ wa mbũri ciakwa. Mami witũ akĩrwo pai rũciũ thinacara cia kĩroko akorwo twethete ngiri gĩbaũ ngũtwarwo industry area anjetherwo complainant onokorwo complainant ũcio yaninire cira rĩ hena andũ aingĩ athece na tũhiũ na magatunywo no metwo na manathi nĩ burĩmĩrwo eti mami witũ oke rĩu ebagabagie ethe rĩu mũndũ ekũgũra kagombe akĩendia ng'ombe ngiri icio gĩbaũ na ti ndĩarĩ ng'ombe ya kuma gĩbaũ yarĩ ng'ombe ngima nginya ngiri 80 akĩmĩendia gĩbaũ tondũ nĩarenda gũsave muoyo wakwa. Endia gĩbaũ rĩ ithe tiguo arehire agĩciri nĩ ngũrekio rĩ erirwo mama enda nyumbani cira ũcio ũkĩninwo robbery mama enda nyumbani kijana atakuja. Kĩgoti gĩakinya ngĩtwarwo igoti-inĩ gĩkĩrwo preparation to commit a felony na ndona exhibit ĩ hau ĩyo meyohaga 7 to 14 years. Ndathita cira ndaikũrũkĩrio cash bill yakinya ngiri 30 ndetĩtio cash bill ya ngiri 100 ndathiĩ igoti-inĩ aria yakinya ngiri 30 kinya ngiri 30 rĩ ndarĩ na girlfriend ũngĩ. Mami witũ ena ngiri icio 30 ndarĩ girlfriend ũrĩa nĩkĩahotire kũruta tũbeca tũu kĩongerera mami witũ tũrĩa arĩ natuo kĩruta ngiuma manduta no mũtumia ũrĩa wa nyũmba ũmenye nĩekũrĩte agacoka kwa nyina na agakua tũindo twa nyũmba ũrĩa rĩu ndahikirie ndĩ thukuru nĩekũrĩte agacoka kwa nyina rĩu ndĩrahang'ĩrwo nĩ side chick. Koguo nĩabata ũguo nĩabata ũngiuga nĩ abure ti abure ndahang'ĩrwo nĩ side chick mena mami witũ ngiuma mũthenya ũcio ndauma rĩ ngĩhitha nginya cai twokire tũgĩkinya mũciĩ ngĩthimanĩria ndaigua ndĩna mwasho wacio hena kaũndũ nĩ ta kĩũndũ gĩa gũikĩrĩrio hena kaũndũ ndĩramicagi gwĩka ndĩ kũrĩa no ndĩrarigwo nĩ karĩkũ wona kĩna tiga nyambe thimerie ndawa mena tũtawa twameragia tuma hingo tumaga kĩng'ori tumaga ikũmi tũcosmos tũu twagũrũki tũtunyuo nĩ andũ a Mathare mũgũrũki agũrũka tũu twaheagwo ngoma cigatũrĩa tũu ngĩthiĩ ngĩmeria rĩu nĩ kũmeditate ciambe cicike nĩguo menye nĩ rĩrĩ nĩkĩĩ kĩu rĩrĩ ndĩigua njagĩrĩirwo gwĩka no gĩtiroka meciria-inĩ nĩkĩĩ ingĩmeria ciacika cikĩnyonithia atĩrĩ haiya nĩthiĩ ũgũre banga ũnorithie nĩwĩikarĩte mũno gĩcagi gĩkĩ gitũ nĩ kĩrĩ mapepo macirculating nĩwĩikarĩte mũno ũtekĩte ũrĩa ũmenyerete gwĩka ngĩgũra banga rĩu girlfriend yakwa njethire tondũ nyumire ndamwĩhitha tũgakinya gũkũ kwa mam cai ũkĩrugwo ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ rĩu akĩnjetha ũtukũ harĩa okire kumĩrĩra akĩona rĩu mayuthi twakorwo twĩ mayuthi maingĩ nja ũtukũ nĩ ũrakora nginya twĩ mayuthi ta 70 nginya ma girlfriend rĩu ma mayuthi mau tondũ no makĩrĩo arũme ata anake ata nĩmeraga mũirĩtu atĩrĩrĩ siatiuna ngojea na kuletea shika nduane ni kuonyesha vile pale mimi utega sama mũkaigĩa mũrĩ inyuothe rĩu rĩ mũirĩtu akĩnjetha ũtukũ rĩ o nĩ andutire rĩu aranjetha ũtukũ aiguire nduma-inĩ mũndũ thaa icio arahũrwo
na mabanga kiona nyumirite sasa hii kwani uheshimu pesa yangu. Naona nginya mundu ni arathomera ndamwihitha riu ndamba ndokaga ngeka tumaundu twakwa akaigua nyuma kiandu tu no ni ndathie maundu twakwa ndathie ndauma ithe ndikara njera mieri 5 riu ndokire ngikaraia mweri umwe na wiki riu auma onda ingi riu mundu gaka ni gatugire biũ na makirigwo uria ndauma nje riu ni shoot to kill ni uma ringi ya keri tondu nitwathie taoni twateng'erio ni thirikari twahota kuhepa ithuĩ mahũra rithathi twahota kuhepa Thika taoni. Riu thigari ici cina mwaki mũno cikaheana mwanake cirahũrire kũgũrũ riu nĩkĩo riu ciretha na mwaki no ciahotire cikinyita riu twathiaga yuthi nyingĩ Bumbrush nitwathiaga kwa nitwateka nduthi twanyita nduthi kia hinya kinya tutwara tuthie tuiye nayo riu muthenya ucio ri kwa ule nduthi ira twanyita mundu ucio ni atwikaga calculated move akinya Thika taoni hare free area ri agichachisha nduthi riu yake ni betu na nduthi ta 5 kinya ni situ imwe no riu twanyita niguo tuigane tukwenda kuingira taoni arogithia twambie kuikirio rithathi taoni the process tukihota kura taoni ukinyitwo wenzetu ari maitwaro industry ithu ni thiru turahantwo DC ule wari ku araigua arenda kunyita riu kinara wa kikosi kiu kiretwo Sunu Onini na nini amuone uguo DC ule wari Thika taoni amuone uguo ithiru ndacokire ngikara ikato no ndiratumanirwo ni senior ule wari haha akaigua uri ukunyona ni aria mici ino angiamenyita mwire Kimani haria ngumuonera muhiuko no rithathi ona riu ni njikaritie uguo ri ena ngiuma kundu gwitwo Kiganjo no guo micagiru ona ko wina side chick no wanginya mici mutumia uria wi nyumba ngiuka utuku kakuja usiku ya saa 7 ndithi ndari guko ngimugira kwa ndendagiria mamu waguo wa mutumia wako ngithii kwa githagia thaa 7:30 ona we criminal aciari maona gutire kiundu tangika ko ni urahota gwika andu aya angiona ke no ume nake ona tai wi psychopath ngithii kirika ko ngimura kuja wende ho tugioka ngiuka ngikoma guku withioka nake yuka ngiigirira ndagika 30 ndokite kumuikia mbia cia kwirugamirira ngiuma nyumba ngithi gwa kazini yako akana kianda ndamenya riu hena kaundu ndacukagia ndoneka kijiji utuko tondu nginya andore nginya aria matwikite ma spy mami no mitwo tani marenda kwiyandikira gwi thirikari niguo mundu ehererie tunguri twake uria wina nguri nyingi tiga mamuneane riu nini ndari gaburi karege gagu sacrifice ndoka ngiuma ngithi gwa kazini yakwa ngitiga mutumia nyumba ngimutiga tuchapa ngiuma ngithi kwa kazini ngira kazini yako ikifika 6 hivi ndari thie Nairobi ndari na arata makwa maumite guko makwa gicuka no macaria tani ugo ndagicaragia maje tuthie njenjie fomu thie Nairobi uko ni ngukwira to no ngumo ciakwa maraigwo nginya me Nairobi uria thukirie uria nduririe nie ngihikwo ni toro ni muru toro ahingari ndeiguire thaa 2:30 kumbe already information ikinyire ndikiendu tu ndokira ngiuma ngithii na kabagi ga gukua indo gukua tukuo turia ndendaga gukua ngithii ngira kijana ngiendethi na kabagi kindehera kabagi ngioka ihenya kumbe riu 1 hour before
thigari cigukinyite riu guku kwa guku broti themwe na ni ndoka almost thaa ithatu cigakabithia andu broti ng'ima nginya mami witũ ahetwo mbara kũheo auge kuri ori niguo ndakarũgithie niciramenya ndĩ gũkũ no ciramenya kũrĩa ndĩ niciramenya ndĩ kĩandutu no nĩcieragwo nĩ njũkaga ngaingĩra ngahinga gate ndaingĩra ndiumaga no niĩ ndaingĩraga ngaumĩra ndirica na gũkũ thutha rĩu gũtirĩ mũndũ akũmenya form ciakwa ndaingĩra na ũrĩa nyumire ndaingĩra ngĩingĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gũkũ broti gũkirĩte ũguo mwana nĩ ngora ciana cigĩthaka ndirĩ ciana ndirona andũ mũhiũ ũrĩa ndamenyerire gĩũka ngĩkora mũtumia ũcio wakwa nĩ athire kwao ngĩhingũra ngĩingĩra ndaingĩra ndabanga kĩrĩa ndaiguire inegene broti kameingia tumekasikia kameingia tujui nyumba exactly ni gani tupige nyumba zote aidha tihingũre mũrango njuthie tuonire rende ya thigari ta 10 ndeti njoke hũrithi mũrango njikie metha nginye arĩa ndaigaire mathandũkũ ma nguo nginye hũre mabati ngĩthiĩ kũrũga ngĩnyitwo kũgũrũ nĩ senior ũrĩa senior rĩu ũrĩa watongoretie operation tondũ nĩ maingĩrire rĩu nginya nĩ mahũrire nyũmba maingĩra kumbe rĩu njigĩirwo nginya sniper rĩu igũrũ wa gũkũ kwa neighbor no nyumie mũtwe hũrwo mũtwe mabati igũrũ rĩu anjetereire ũguo akĩnyita akĩngucia no rĩrĩ magĩthaya makĩhũra rĩu njĩkĩrĩrwo nginya nĩ mũnene rĩu ũrĩa inspector rĩu akanjĩkĩra bunduki kanuni acha nipige rĩu cirang'ang'ana ũrĩa kũnjũraga kĩgũtha inspector iteke rĩrĩ agĩtegwo nĩ metha akĩgwa mwena ũyũ ngĩnonga mkubwa ngĩtharĩkwo ngĩgucio rĩu meru nginya nĩwatara handũ rĩu hena thigari twahĩtanĩtie na to hena thigari ndateng'eria na kahiũ ciũkĩte kũnyiita citarĩ na bunduki ciraigua citikũhũra no nda yumĩte taũni kwĩ mũnene wao cikaigua ũru arabu me harĩ na kikosi ndaikire ikosi igĩrĩ hena ng'wakwekwe kĩngĩ getagwo kwekwe na hena rĩu ici cia post ĩno itũ kambĩ ng'ima yumĩte na yagĩra kamũndũ kamwe kamaheire stress nginya nda nĩyumire taũni rĩu kwĩ mũnene wao tũng'ang'ana ngarutwo nja nĩ anene ngacokio thĩinĩ nĩ ma constable marenda kũhũra akĩhũra nyũmba tero guo nĩtwakorwo na tũmĩcinga tũmbonoko twa njua kari tũrĩa tũtuagĩrwo njua kari atĩ no kagucie ũguo nĩ kararuta thauti no gũtirĩ ũndũ kangĩka no gakũmakia andũ nĩtwarĩ rĩu na uniform ndarĩ na uniform jacket twĩrĩ na kamũbuto uniform twa rĩu cirora ndaciragĩra indo icio warĩ na uniform cia ndandĩkĩirwo ndarĩ na uniform cia thigari igĩrĩ na kamũcinga kabonoko getagwo kadikwara cituragĩrwo njua kari thibiringi tondũ nĩ wagweta warĩ na uniform cia thigari waciĩkĩraga rĩu ũgĩthiĩ wĩra icio nĩ ngĩthiĩ kũhang'a rĩrĩa tũrathiĩ wĩra thĩ rĩrĩa ũrauma umĩrana na hau amehingo rĩu no rĩu ndĩ height yangu inakubali mwili nikuwa nayo ndĩ kijana barubaru ona ingĩthiĩ ndathiĩ impersonation ithe ndũgĩtĩkio nĩ mũthigari tondũ gũtakĩrĩ mũici mwerũ aingĩ makoragwo marĩ sura mbaya no rĩu ũrakĩrora ndĩ innocent no nginya ũcooperate rĩu wa ũcooperate rĩ rĩu nĩho twakuonagia twĩ mĩici ũkauma rĩu ũgwĩtia bunduki hakauma banga mabanga rĩu no nginya ũgĩtemange sheria ũgakora maũndũ nĩ merĩ igua matiakinyĩte matatũ ta maruto cooperate kana ũmĩre wanahũra mũndũ agakua kũmũtemanga hau mũndũ angĩthere nĩ ũthiĩ wakora rĩrĩ ndiĩ ndaita thakame ũguo ndahũra mũndũ agakua no ndahũra mũndũ ndũndio
ile unasikia umegongo, huyo mtu lazima uko pale. Na mundu gutema mundu ona muici atakire kenda gutema mundu ni banga uthio wakwa banga ni waikara uri keima gukuhura mari banga wagaruruka kuringana na mwiri waku uria umite banga wagaruruka wa gutema aingĩ matikoragwo na intention ya gutema. Na nĩ ũtwĩrire he gatawa mwahũthagĩra nĩ kũmaanisha mũndũ ndangĩthi kũiya ecumba? Hena arĩa mathiaga mecumba no mũndũ rĩu enda ũgakorwo wĩkĩre kiri ciaku citira function wega nĩguo ũrakuna tu na kubwa ameru mũndũ ningĩ wĩcumba nĩ ũthiaga ũgakorwo wĩna kaguoya karĩa na ndona nginya mũndũ anyuĩte njohi ecumba ndarumanaga no anyua gacohi kanini ũguo agĩaga courage nginya ya kũrumana akaiga ngũthiĩ rĩu ndĩmanyuĩre ndĩmakore. Nĩ wakuo ĩndĩ no wagĩkorwo gũkũ nyũmba gũkũrorio nako? Ndathiĩ ndamba ndatwarwo haha kambĩ ĩno hoka rĩu nĩguo rĩu kikosi gĩkĩ gĩgwĩtwo Equia gĩakinya kĩrĩa mahũra thimũ andũ a thaa icio andũ a kijiji ngomagiĩte nginya makaiga nĩmekũhathania magũrũ thigari kikosi kĩrĩa gĩkũhũra no nginya gĩthĩnjĩrwo ng'ombe tondũ ndwarĩtwo ũguo na bara mathiaga makĩra raia atĩrĩ tondũ haihũrĩte raia endaga kũnjũragĩra gũkũ nginya ngiuga mbu msiniue nimeti msiniue ngũnjirwo na ngondoro marenda kũhũra msiniue nimeti nginya ngĩta mami witũ raia akiuga mbu tondũ arĩ nginya gũkũ mĩtĩ igũrũ msiue ngĩrutwo ngĩtwarwo ha post rĩu kikosi gĩkĩ kĩngĩ nĩguo gĩakinyire Kwekwe makĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kiuga atĩrĩ makĩaria na thimũ mũthia makĩaria na thimũ akĩra ngimesikia tumeambiwa juu hatujaua hatutakula ng'ombe mesa tutakula mbuzi bado tumefanya kazi mzuri thianĩtie nacio ciathiĩ cikĩũragia andũ atĩrĩrĩ ona mũgũtiga gũcũnwo ona nĩtwakĩnyita nĩmũgũtiga kũrũngũrĩ tondũ tweraga mũndũ twamũtunya cũnwo na arũngũrĩrwo karetwo kau gagĩtrendi gatrendi-rĩ rĩu thirikari ĩkĩasiumu atĩrĩrĩ kĩu nĩ gĩkundi asiumu nĩ gĩkundi nĩ gĩkundi haramu kĩho tiga gwakoretwo kuuma karũmbo karĩa gacũnwo ũiguaga atĩa rĩu karũmbo kau-ĩ nginya gakĩbanwo kũinagwo gũkũ atĩ wĩ nyamacakainĩ disco-inĩ wekĩra karũmbo kau thigari cietagwo cikahingithia macakaya mau tondũ megekĩrwo mene hena kaũndũ gekĩraga imwana ngoma karũmbo kau ĩthiĩ ũguo nĩngĩsukumwo ndasukumwo-rĩ DC endaga kũnyona DC ndatwarwo kwa DC-rĩ ndathiĩ ngĩkora andũ a press manjetereire andũ a press na story ĩyo nĩyonanĩtio kameme rĩu ngĩkora andũ a press rĩu DC etagwo Peter Nziri kĩigua ũrĩa thigari ici igĩ atĩrĩrĩ mumepiga iko wapi hiyo mwili harĩ na scene etagwo Mwangi arĩ na ũmũndũ mũno to anjĩrie okorwo nĩ mũkabira ko haimana mũndũ anjĩrie andũ a Mount Kenya region nĩtwendaine mũno tondũ ko haima mũnene mũkabira imaho ingĩathiĩ ndĩkĩimba rĩu ũcio DC etagwo Peter Nziri akĩũria iko wapi hiyo mwili umepiga kĩrĩa hapana tumeshika agĩũka akĩndora akĩnjũria atĩrĩrĩ kwani ni kĩhĩ nadhani ile jamaa inasumbuanga vijana wangu huku Thika Town huko Kiandutu nadhani Yanga ni mtu kubwa then ndari na miaka 24 although si dena 30 years ni 6 years ago kijulia te kijana uko na miaka ngapi? 24. Aje tayari kĩhĩ ile mto wangu wa mwisho kwa 27 na mimi anisumbuangi akiambia ta thigari ici ingia nene kujeni muone kaka kamduka na msumbuanga hadi huku town kale kanapoteanga unakarushia risasi kanapotea mukashiki kanasumbua hadi wale wengine huko town na kudunga watu na visu
gũthũka ithe tigu ndonire andũ a press moka rĩu ngĩona rĩu haha no ndĩihũrie tondũ nĩndoywo nĩ media kĩambia rĩu kwĩra andũ a press nĩmanegociatagi ndaigua makĩnegotiate anga makĩheana information na suspect kuoywo anga hena kĩndũ maikagio kĩigua ambia gũtarĩria akona group yake kuna kikundi yake na tumeanza kumshika niye kiongozi yao kiambia kuestimate tu around vijana rĩu kũringana na information tu around vijana 97 na iretu kuestimate igate 120 something kikosi kĩu no nĩ ndioĩ tondũ nĩ mĩci yacemanĩtie ĩkaiga nyitane nĩtaumũgĩa chama mĩabibi kĩndũ ũngĩhota mũgathondeka chama ũguo ũndũ muoya nawe no wategerwo rũciũ nĩ rĩu twanyitanĩte ũguo ũtĩũ nĩ gwake no kũme gwakwa gũtikũma no ngorwo na fomu ndarĩ na fomu ndĩmũrutĩre fomu ndasukumwo rĩ twarĩkania na andũ a press rĩ ofisa gĩtwarwo ngĩaga gũingĩrio station wena andũ akorwo nau ha DCI CID arĩa athuri aya mahihinyaga andũ kĩcinwo ndacinagwo na kĩndũ na kitu hivi si kaa sigara kitu naekerwa kwa mgongo ĩtwa wenzako ngĩmonithia mimi ngĩambia ona rĩu we nĩũrona rĩu haha niĩ ndiarĩ kũnyitwo rĩa mbere ndanyitĩtwo rĩngĩ rĩu rĩarĩ rĩa kerĩ na cira wathũra muongozano ngĩmonithia korwo nĩ mũrĩ mwathiĩ base ya bangi na mĩrarĩ andũ acio ũkoraga hau rĩ makoragwo moĩ-inĩ aca ũguo acio mũranjĩtia no tũcemanagia nao base niĩ tũtiũaine kĩĩ-inĩ mang'a rĩtwa hau gĩtwarwo ngĩmenya rĩu andũ aya rĩ nĩndĩanaigua history ya mũndũ nĩarutagwo cero ndonanio gwa press ndonio andũ a press okĩte media KTN Inooro Kameme andũ a press gemetĩtwo moke mone Jambazi Sugu no mecime ũkora kĩmũndũ kĩnene ikora nĩ kahĩĩ kanini ka mĩaka 24 ngĩaga kũbuka OB-inĩ ngĩona rĩu ato nĩ njũĩ magaga kũbuku mũndũ ũguo magacoka makamũruta ũtukũ magathiĩ makamũraga tondũ nĩonanio kwĩ media mũndũ ti mũndũ mwega nĩmaiga nyitaga andũ kĩa hinya ndaigĩrwo maũndũ maingĩ nyitaga andũ kĩa hinya na kũraga nyitaga airĩtu anini atumia akũrũ na kũraga icio nĩ macira marĩa mothe ndaigĩrĩirwo igenyo ciatarĩirie andũ a press na ndĩ mũici wa bunduki na makĩonania indo hau indo ambapo indo icio rĩ yo ndarĩ bunduki ndarĩ kanyamũ gacuma ka njua karĩ gaturĩtwo andũ a Kĩandu tu makoragwo manyitagĩrĩria arĩ bunduki na ti bunduki na angĩ nĩũiguaga angĩ makĩaria na nau rĩu ndasukumwo rĩ ngĩaga kũbukwo rĩ ngĩkĩrio rĩu haha OB-inĩ ngĩona ndanaigua story ya mũndũ nĩarutagwo cero agathiĩ akoragwo nĩ thirikari ĩrĩkũ arĩa me tondũ extrajudicial killing hingo ciarĩ nyingĩ kiuga mbu ngiuga mkubwa nini mimi mbona sijabukiwa hapa kwa OB na watu wangu wakitaka kunifuata watakuja kuuliza wanataka kuona nani Girogithi nginya OCPD akimana OCS nini sijabukiwa pale nini hamjabubuku te walikuwa wamesahau gĩcokio ngĩbukwo abukwo rĩ twarĩ igoti-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ gakaba njera ndakaba rĩ na rĩu ndathiĩ kũrĩa ndakora njethi nĩ nyingĩ gũkũ gwitũ ndiagĩte gũkora andũ ngĩthiĩ kũu ndiagĩte gũkora yuthi twagĩethaga no rĩu njana ta 50 arĩa magĩthiĩte mbere na ndĩ akiri mingi ngĩthiĩ tũkĩnyitana nao tũgĩcukuma namba tigu rĩu ndamenyire rĩu mũndũ no arute tũbiacara tondũ nja nĩ kwendagio marubugu kuo na wĩingĩragĩrio bangi nĩ thirikari ĩrĩa ndawa icio ũkendia kũndũ kũrĩkũ yendekana
ndikame gutiaga andũ arĩa marosti mũndũ atiganĩirio nĩ andũ kareherwo indo ngahe mũndũ ũcio nyendaga no mbia ciringĩraga raini-inĩ yakwa gĩa kũrĩa nĩ niĩ kĩrĩa kitu twasukuma namba twĩ njeci ya gũkũ na njeci ĩrĩa twacemania nayo kũu ndaikara mĩaka 2 na mĩeri 3 romande ngĩciraga ndahotana cira. Wahotana atĩa? Na ciũria rĩu tũracira na mũthigari no ona kĩrĩa gĩatũmire ndekio nĩ contradiction of statement ya arresting officer tondũ arresting ĩrĩ wa mbere rĩ arauga anyitire thinacara cia hwaĩ-inĩ arresting wa kerĩ rĩ anyitire thaa 4 cia kĩroko na ndutire nyũmba no wa mbere arauga anyitire thinacara na anyitĩire bara ngĩbanga gũthiĩ gũtabania wĩkinaĩ tũgĩcukuma na ngĩrekio rĩu gũcoka raia rĩ gĩcigo rĩu gũka ngakora mũtumia tuge nginya side chick nĩahikire na ihu andũ nĩmathire mbere na maica mũtumia wakwa ena ihu kũrĩa guothe ndathiaga gũcuria magoti rĩ andũ nĩmebangire ithe rĩu haha ti rĩu gũthimanĩria ngĩrwo ngĩririkana hena kũndũ ndathiaga gũthiĩ rĩu side chick rĩu ũrĩa last bullet rĩu ũrĩa nĩtaga mĩra wa mũico no anian brace ndathiĩ ngaingĩra kũu kanjũria nĩkĩĩ waingĩra gũkũ kamũira nilikuwa nini o niĩ mokaga njera no mahike to mokaga kũnyona njera ngamonithia ndĩrohirwo maica Magi mũndũ athiĩ mũtũrĩre tondũ nani ũreihũrĩria bado na wĩ kũu no nginya mũndũ nĩ binadamu no nginya arĩrwo hana okorwo ndekũkĩgia ihu rĩ no ena mabataro make rĩu ũkamuohora ndo mimi nilifungwa maisha ona nginya ũngĩ warĩ na bola akĩruta yaku akĩruta rĩu ũkũrera mwana wiki na ndauma noguo anjũririe nĩ ingĩarerire mwana ndĩ wiki kũrĩa ndathiĩ rĩu kũngĩ kũrĩa ndona rĩu nĩkuo rĩu kwa mũico tegemeo ngĩthiĩ ngĩonire umekujia nini ndarĩhaga nyũmba umekujia nini huku haya unajua utatuma nifukuze ploti unajua watu wa ploti walikuwa na kwa gazeti na kwa TV wakasema huyu jamaa si yule anakujanga kule kwa fulani kumbe si mtu mzuri kepu toka gimoni basi ninakujia nguo zangu Akinyonithia nguo fanya hivi venda geto nguo no hapa tulikuwa tunapatana kule mama wa Jaba sasa maana yake bebi ya Jaba hii tulikuwa tunapatana kule mama wa Jaba ndazipeana zileto wapi hapa usikuja huku ati thero no gwekire yani singĩũka na ti mũndũ arĩ nake ndarĩ na mũndũ no ndĩngĩngecire kũringana na ũguo andũ a press matarĩirie ndĩranyitaga atumia na kũraga ũguo ndona nginya mũndũ yani mũndũ atamenyete maica ma getorĩ no nginya etigĩre tondũ nake ti born ghetto na kũringana na mbica ĩrĩa rĩu andũ makoragwo mahete kinji gĩkĩ gitũ no ndakwĩra nĩ gĩacenjirie rĩcio ndĩtagwo kĩandũ twĩtagwo diaspora nĩ acenjirie nginya rĩtwa ĩtagwo diaspora wĩna ma nĩ acenjirie nĩ acenjirie anake thaa ici mararuta wĩra matigae kũrĩa mawĩra marakĩaga rĩ nĩ marutaga wĩra anake marutaga wĩra maica rĩu ũgũka gũtua itua rĩa gũcenjia biũ rĩu ndoka rĩ nona community bado rĩ ena ũrĩa ĩtarakũ appreciate haikuona marana kĩmũndũ gĩkĩ mayaka gĩticenjetie nĩ nginya ũkona rĩu takarũmbũ karĩa gakĩarũtara nginya ũgerie gũkua Bible mariganĩrwo no rĩu andũ aya matiragwĩtĩkia rĩu nginya ũrathiĩ ũgakinya tondũ mwe kwa wĩ aggressive mũndũ nginya gũkinya ũguo rĩu nginya ũrageria nginya ũratũmĩrwo kamũndũ gagũcogothe mwana ũrĩa nginya ũkenyihia nĩkĩĩ ũmandi mũtire mũndũ no nĩũrona kamũndũ gaka rĩ no nyume nako no rĩu ndĩrenda yani ũrĩa community ĩno yami ĩrĩa ĩkũnjĩtĩkĩra mbago nĩ nyamũ magwĩtĩkĩre nginya no ũgerere handũ haiyũ maige nĩwe tondũ ndĩ njera rĩ ndĩ njera rĩu ngũheana rũgano rĩ
ndagĩũka gwethwo gũkũ nĩ thigari na wĩ thĩinĩ nĩge harĩa rĩ nĩripotetwo makesi 6 ai na tiwe nginya rĩu cine wa harĩ no nĩ andũ nĩ ũrĩa ũcinire mbica rĩ nginya rĩu andũ maratunywo rĩu matiramenya nũ makona nũ ũkũhona mĩtugo ĩno nĩ fulani twathiĩ kwandĩkithia fulani no fulani tũĩ nginya mami witũ agoka rĩu agĩkorwo Rita Kimani nĩmwamũrutire nĩmũmũhithĩte no areka mĩtugo ĩrĩa eka ũguo akamwonithia tũkĩaragia nake na gathimũ akĩrĩ thĩinĩ akĩnengera rĩu cini ũcio Mwangi kanamba cini akĩhũrĩra Kimani kaĩ Kimani niĩ ndĩrĩ gũkũ wandehire ndarwarire gĩthũri na maitho nĩ gũikara ndume-inĩ tondũ ũrĩte ndwarĩtwo kũrĩ segregation wa mũndũ wa gũkoroga njera niĩ na ndĩ kũrĩa no ndanyua nda ndakorogaga njera mũno oka ndathiĩ ndahingĩrwo segregation room ndĩ wiki ga dark room monithia nĩ ndĩrĩ o gũkũ rĩu cira wakwa wa ũsukuma atĩ nĩtwaragia nake akanyonithia ndĩrenda wĩikare kuo onokorwo no mĩaka 2 kana 3 andũ aya mariganĩrwo nĩwe niĩ ndirarĩ na intention yawo ohwo tondũ nĩkĩo nĩaroraga akona no nĩribomu ndienda akanyonithia na mũrata waku fulani nĩakuire tanjĩra korwo wĩ gũkũ rĩu ũmenye nake nĩamenya Gome arĩ mũndũ mwega nĩathiaga rĩu ndamũhũrĩra gathimũ na senior no arresting wakwa nĩaranjikĩria tũbeca twa kũrĩa irio cia maguta tondũ kũrĩa irio nĩciendagio cia maguta mami witũ akerwo ũguo rĩ twaria no ciaigua ũkĩmenya nĩ fitina no rĩu raia kũnjĩtĩkĩra nayo nĩ struggle rĩu ndoka rĩu ndageria gũboci rĩu nginya ũkona nĩ ũratũmĩra kamũndũ gagũcogothe magũthimanĩrie moneke mũndũ gĩkĩ rĩ no ũrĩa kĩahiũkagĩra ũgĩgeka twekaga tũmaũndũ ndikũrũga onokorwo andũ no nginya ghetto no nginya wĩikare kĩhandĩko rĩu kĩhandĩko gũkũ gwitũ rĩ twarũaga na mabanga mũno na tũhiũ ũgakora rĩu gũtiraga casualties na gũtuĩka rĩu mwĩ maboys ũguo na mũitana thakame mũtireka na ũndũ mũndũ gũkua no nĩ ũrekĩra mũndũ kĩrema na cira ũcio ndũgũtinda ũgĩtwarwo harĩa mũkũrĩkĩrio gũkũ kera ngabu ni dunga nisimamie bill hospitali tumalizane ni hivyo nisimamie familia yangu kitu ya kukula nawe ukahona agacoka ukamenya nawe no nginya wĩke revenge gĩvako gacoka athiĩ ũkũgucia reference gakĩmwĩra atĩrĩrĩ mkumbuke hata mira siku nilikusamehe yani nini so achia maneno tusurvive ũguo no theci nĩ gũcenjetie ndacukuma rĩ ndoka raia rĩ nĩguo andũ manjĩtĩkĩrĩke ngetha rĩu girlfriend rĩu mũtumia twĩ nake mũtumia wakwa mamu akĩhũrĩrwo thimũ akĩonithio Ngai Wambui mwarĩ guo arahikirio nũ Kimani gĩtagwo Kimani wa Koini ũcio na atĩ oragaga andũ akĩmathikaga rungu wa rĩrĩ oragĩte airĩtu aingĩ mũno Ngai mamu wa mũtumia kũigua ũguo kũmaka akĩũrĩa mũtumia wakwa akĩmũũria Wambui werira ũhike kĩandutu kwa mũndũ ũcio ndĩraigua mũtumia wakwa nake ndathikĩrĩirie nĩatuĩte itua maheni rĩu mamu no nginya orĩrĩrie kidogo kwĩ andũ kĩrwo mũndũ ũcio ararĩ nja no nĩaroneka nĩacenje ti ũrĩa rĩu twamũĩ na mũciari agĩtĩkĩra kana mwarĩ agĩa kana ka mbere rĩ rĩu twacemania na Dr. Susan wa Gĩtaũ counselor ahe wĩra kũu college nĩ ndaruta wĩra kũu wa kũhura kũu na akĩhe scholarship ngĩka certificate ya counseling psychology
na no ke ni andũgamĩrĩra Dr. Susan wa Gĩtaũ tondũ gĩa kũrĩa ngĩthoma rĩ kĩrĩa kĩarĩ o gwakwa kiuma harĩke nĩ aheaga kĩndũ kĩnini gĩa kũrũgamĩrĩra family o Saturday, thiaga kĩndũ Saturday nĩ anjethagĩra kĩndũ. Koguo wauga psychology nĩ certificate wekire na ihinda rĩigana atĩa? Wekire na 1.5. Yeah. Okay. He course ingĩ wĩkĩte apart from hiyo? Tena tu courses nĩ njĩkĩte peer interviewers. Peer interviewer nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga thĩinĩ wa society? Yani no hote rĩrĩ no hote rĩu toguo onaga awanja ũguo magĩthiĩ ũguo rĩu no kaa watu naweza fanya naweza pewa yani kitu kwa society kaa questioning rĩu toguo ũthiaga ũgakora kwĩna project ĩno rĩ tuge nĩ ta ĩra concern mayouth ona sana as a dinner situation kaa hizo. Okay. Na rĩu kijiji nĩ gĩgũgwĩtĩkĩra? Kijiji rĩ twasukumana rĩu manjĩtĩkĩre ma ũrĩa watũma njĩtĩkĩrĩke biũ rĩ nĩ Susan wa Gĩtaũ. Dr. Susan wa Gĩtaũ hingo ĩno ya COVID tondũ hingo ya COVID matikũheagwo ũteithio ndathiaga akahe packages ya irio maria ũguo ngoka ngadropera andũ mĩciĩ-inĩ nona andũ arĩa needy ũguo andũ arĩa needy kwa ndahota yani nĩ abanga in a way ndahota kũgomania rĩrĩ ndahota kũgomania cluster ciothe cia kĩarĩtu kũhe andũ arĩa needy irio no in the process rĩ nathiĩ ũkaigua mũndũ Kimu nĩ rĩrĩ ĩngĩ yakwana nĩ ũratangĩte na hingo Dr. Susan anjĩrĩte hena kamsaada arenda kũnengera ndehere andũ a kijiji kamwe mũthenya fulani sawa ũguo rĩ rĩu community nĩ ambia kuona kĩmũndũ gĩkĩ korwo nĩ kĩratrust irio cia kũhe itũra igima rĩ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ gĩcenje rĩu na mũndũ ũngĩ rĩu nĩ sub chief witũ kinya handũ ona hena kuna ile ũguo etaga andũ atĩ andũ moe ID ũguo rĩu nĩ different yakwa ũngĩ etagwo Sinai rĩngĩ Sinai nĩ erwo mobilize andũ mathiĩ moe ibandĩ nĩ erwo anjĩte rĩu tũrorũra nake tũkĩraga andũ twatũmwo nĩ cibũ agakona haiya kumbe nginya rĩu kijiji gĩkona atĩ haiya kumbe nginya mũndũ ũkorwo nĩ aratũmwo nĩ sub chief rĩ kwa mũndũ ũyũ nĩ acenjetie vi tondũ korwo nĩ criminal rĩ ndangĩrakuhĩrĩria wabici karĩkũ ndathiĩ ũguo ndahota gũcope na andũ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahorere nĩ family mwana wage family wĩna mũtumia na twana hau mena marĩenda kũrĩa mena ũrĩenda kũrĩa mũndũ akĩrĩ nginya ũgetũma agacu ũkona no nginya ũrĩbomu tondũ nĩ ũrenda ciana ciaku nĩ wona kĩndũ ũgitagĩra mũno nĩona njugaga ũrĩa woire video yakwa ĩkorwo kameme rĩ nĩnomwambia tu delete tondũ hena handũ hangĩkinya nginya mwana wakwa agĩkũra ũguo tondũ tekinoronjĩ no ĩroka nĩ hai rĩu nĩ baba huyu mwana nĩ ũkuona atĩ mũciari ũyũ anjaragĩria ndige gwĩka mĩtugo ĩno na kwanza yarĩ ndũrĩka tene nĩwona yarĩ ndũrĩka tene mimi naangalianga hivi most of the thing rĩ gĩatũmire nĩ reform rĩ na ti kũreject atĩ nĩ girlfriend nĩ gũthima mĩaka no ĩrathiĩ na ũgacoka ũgathimanĩria andũ arĩa generation ĩyo yarĩ mbere itũ arĩa marĩ fomentwo na nĩ maikaraga wega tondũ manyitirwo nĩ community wakora nginya mũndũ nĩ aretwo tu project ũguo twa community yairwo wĩra nĩ thirikari ĩno ya county ũguo arĩa maregire kũ reform rĩ aingĩ nĩ arĩa akuũ aingĩ rĩu mohetwo maica njera ũgathoma narĩ tondũ mũndũ bado ona mũndũ nĩ athomaga na rĩene ona agĩthoma na rĩaku kamba ũgathimanĩria rĩene nĩguo ũthome na rĩaku then ingĩerirwo atĩ mũndũ no athiĩ njera ndaiga njera nĩ ya andũ
atu mafala mtu anajieka suti na uthi mundu atangithie njera wikora. Ni message iriku winayo kwi mundu thini wa crime? Nigira yuthi iria thini wa crime ri ni kitu kiria ingenda kumera ri crime does not pay, na gutiri ona ungiia mbia cigana wiye ngiri maigana kana mirioni iria cia wici citeithagia mundu cithiragira hiki-ini na irabu-ini. Nona ona ni uroraga na kugura riu tukuo uguo ni wagura nguo no warora nona nginya ona muici no anyite nginya ngiri matano ona within 1 month gutire ndeka naguo munene no kindu unogeire aya ukihota gubanga nginya ukagura gaburi weciria ugure kanyamu uri onaga. Nona na ningi mbia cia wici cikoragwo ci nume tucige guteithia ona ungiuga ati ni mwana urathomithia nacio ona uria gutura ndaka yani hakuna kitu atashika. Alafu unapata na maundu mangi wakora mbia icio citiraga kaundu yani kaundu gataraguteithia no haria cirathirira. Ngerekera youth ni reform mundu wi crime-ini ni kuri njera ni kuri gikuo na thaa ici mamenye thirikari iria ikuo ri they favor more youth. They favor more youth. Ndiri na thana wa mbeu njithi we mundu ethe kawanko wi crime-ini ri mundu ni agirirwo iganie na icio iyite kako na asset anaweza shika anze kazi ashike ama tu aende tu akope mzazi wake ama atafute bishi atampatia roho na job ni business mingi za kuchapa mboka ni mingi sana. Sinaenda hadi anaenda Gikomba anaenda na anaanzia hadi kazi ya 10k todo wizi yona igirone mundu nyona kindu gicwiti ona kafa yani peta mtu ambio ni muoga kitu ati kwa hivyo ambio uchukue wallahi niyo mehuraga nyona kindu kacoka riu ngahura ithabu kimurango kia njera gikihingurwo uguo ngingira na gibakuri kiria mundu ariagira na githaa kiria ukomithagio na kurio ni nda ai ngona kuria mukoma thaa cigana ifika saa 3 merara bana saa 3 chawa unakuwa na chawa freedom guti freedom urathi ukona inya muthia-ini kiocio kodure na ujanja ati nduri na mundu wanyu ungihurira thimu ati agwikiria mbia ciakire kandu ka kuono mekora irio nyingi ni iria ciendagio ni athigari iria cia njera ekareceni gakwiragwo ni gathime ni ndagitari ugo ndi na ujanja wa gwikirio mbia ugure irio cia maguta were andu anyu makuigire cash bill no hena andu bado yuthie nge bado igia kwariria nona yuthie no hena muyuthi wonaga hena andu maiyaga ni thina na hena andu maiyaga ni uturika yani urakora mundu ni peer pressure na hena mundu araiya akona ati ndene gia kuria ndari mundu angirora na mundu uria ri ndiria nemen ucio ni athia akarathimo akaiya rimwe akauna akaiga ndikaiya ringi tiga njige kawira na kawira kau agatherema na hena maiya ni uturika acio matithia kunene acio na kiri uthi akora ucio ni ahurwo ni raiya rithathie guikagio ringe mwenzake yaringa ucio nono ithe icio na wici withia saizi CCTV ziko ame afu menye thigari iria cirandikwo kigira ni rika ritu kinya wathi guikarania na mundu ugo mbithi ona marachoma uguo arachoma guchonga ni arachonga kirabu ni aroka mukanyu we tondu we nawe muyuthiri ukeanika uri makaga warutwo nyumba na anachezanga chini kwani form ni gani kumbe ni anire tene njera tona mbeu nini irathi njera ni kwaga umenyo kwaga umenyo etagwo nchi ya saba karibu na makaburi ino haha na wathimanirio kono niguo ume njera
Ũthiĩ kanitha wa Gathoreki, ume Gathoreki ũthiĩ level 5, ume level 5 ũthiĩ mocarĩ General Kago. harĩa General Kago. ũthiĩ ũguo nĩwona gaburi gaka ga Ithĩramu rĩ, nĩtuo ka 7 kuma he Thika Technical umĩte Njera, institution icio ciothe ci hau ũguo. Kũmenya ũngĩaga kũingĩra kũu ũngĩaga kũingĩra Njera ũgũthiĩ thibitarĩ, nĩwona ũhũrĩtwo nĩ raia, wabanji thibitarĩ ũkũingĩra mocarĩ. Icio nĩ gaburi tondũ gũtirĩ, siwezi kuficha na generation ĩno itũ gũtirĩ ona mũndũ angĩbundithia kũiya nĩandĩke kĩrĩa wĩra yake, gũtirĩ mũici thaa ici arathiĩ mĩaka 10. Generation hakuna tukuti ati kitambo ati unapata mwizi wa kitambo ako 70 years na bado ako ka John Kiriamiti, gũtirĩ sasa. Ukinyia miaka 40 nĩ bahati, wambia kũiya wĩna gĩbao ndũgũkinyia 30. Thaa icio na youth ĩrakuĩte ĩtagĩte family. Ame mũndũ aciarirwo nĩguo agaciara mũciari arĩhe thirĩ, ici marakua matarĩhĩte thirĩ, na nĩ kitu bad sana, na nĩ gĩakuĩra itarĩhĩte thirĩ. Thaa ici ndorete mwana wa gatatũ ng'ang'ana no hacu. Nĩguo. Na rĩu wĩkaga atĩa, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Thaa ici rĩ ndwarithagia nduthi ya gũkombora. Ukiuga ya gũkombora? Ngomborithagio nduthi 300 per day. Na rĩmwe nĩ ciagaga ũgakora mwene nĩoya nduthi yake, ũkamba rĩu nĩ wethe ĩngĩ ũkombore ĩngĩ, ũme wa balance maguta gwaku nĩ kũranda kũrĩo. Mwene nduthi nĩ arenda ũkona atĩrĩrĩ, tiga bamĩrĩ ya mbere nduthi ĩkĩrwo tũmaguta nĩguo ũkagĩa hinya wa gũthiĩ gũthũkũma ũgerie kana nĩ ũkahota gũcapture mũthenya wa ira na ũmũthĩ ũtwarĩre kwa nake mwene nĩ wa matemparo na tarĩ kũmũhũthia oka akoya nduthi yake. Na no nginya struggle one ĩngĩ, rĩu tũsukumaga ũguo. Na rĩmwe nĩtũthiaga handũ hena site, nĩ thiaga ngonorĩra rĩngĩ wa security wa kũrũgamĩrĩra nginya mwene ũcio arĩkie gwaka. Amĩa ũngĩtrustwo nĩ community nginya nĩ ũratrustwo nĩ mwene indo ciake akona cirũgamĩire ci secured. Rĩu nĩ mawĩra ta mau, no rĩmwe thaa ici nĩ kũmũ, thaa ici nĩ kũbahatisha. Na rĩu wĩra ũyũ wa nduthi wa kũrĩha ũkomborithagio 300, koguo o mũthenya no mũhaka ũmũhe, waga gũthũkũma 3 umenye kũrĩa mekuma. Kũrĩa mekuma na me family nĩ ĩrenda kũrĩa. Koguo nĩ wĩra challenging. Nĩ challenging, nduthi nĩ ĩrenda kũnyua maguta, ndĩgakora no nginya wĩyume. Okay. Neana namba yaku Kim nĩguo mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe no na nyingĩ angĩenda gũgũ support atĩ no wĩrũgamie no ũhote kũrũgamĩrĩra family yaku. Nĩguo. Namba yakwa nĩ 0740 55 80 88. Marĩtwa kũrehe ĩkũrehe Lucy Wanjiru, nĩ registered na gĩbandĩ kĩa mũtumia. Okay. Niki mihidi yangu iliripoteanga nikiwa Nakuru, nikiwa Jobe. Na hiko ndathiĩte wĩra Naikuru, bado nĩ ngĩrĩ kothi ya gũtura wa force, nĩ wa force ici syllabus ciĩkĩragwo kĩrĩ, na ngo ndathiĩte gũtura kũu ID orarĩ ndoka nda abstract nda replace gĩtirĩ kĩauma. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria koguo no ahũthĩre thimũ ĩyo ya mũtumia waku? Ya 0740. Okay. Thengiũ mũno Kim nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na kwarĩria andũ aya kũmahe thabarĩ ya mũtũrĩre waku nginya harĩa wokire gũkorwo ũkĩreform. Na kaingĩ twĩragwo crime ndĩrĩhaga. That's not fair. Ndĩrĩhaga, na koguo mũndũ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa crime nĩ njũĩ nĩ mwaigua advice kuma gwĩ Kim, na koguo ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera na ona nyingĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra na niĩ. Njĩtagwo Kate Infinity,
tuonane muthenya ũngĩ. Kwaherini. Bye.